Thutha wa thikũ 10 cia gũthuthuria itũmi na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kũhagũra ngavana wa Meru mũthikabu Kawira Mwangaza nĩ mbunge ya kaunti yake, kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ĩrĩa ĩratabanagia ũthuthuria ũyũ ĩhũndũkĩte na itua rĩmwe rĩrĩa rĩrahĩtũkirio nĩ amemba ayo 11 na uge ũmwe. All the 11 members agreed and recommended to this house in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. Thitango iria ciothe iratemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno cikĩtio nja cikĩrĩkana atĩ citirĩ na mũthingi mũrũmu wa kũinũkithia ngavana, no na kũrĩa na mahĩtia ta kuongerera ihinda rĩa ũtungata wa mwandĩki wa kaunti Rufus Miriti atekũrũmĩrĩra watho, iherithia rĩa kũmũhagũra rĩkĩrĩte mĩhaka. Maybe in future we may consider maybe looking at impeachment, because it's a very conclusive matter, Mr. Speaker, that when you are impeached from one office, that you may not even occupy another public office. We do not necessarily need to love each other, but we must get a formula of working as readers, and most importantly, and I heard that repeatedly said during the committee sessions, in the name of Jesus Christ, we must be able to work together. I also want to ask our county assemblies that do not fear bringing impeachment and motions to and the petitions to the Senate. Bring them and we shall do justice, just as we did to the one that was brought by the County Assembly of Meru. Gutigothie ati riria governor arua na MCA yake kana riria mete kuiguithania mugaturihagira motion mugiciria ni tugwika uguo murenda. Asha uguo tigwe guguthie tukurora watho tukurugama na watho. Ono ũtheri ũgĩcangararagira Mwangaza, kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ kĩrĩa kiumbũkĩte na njĩra nene mũtaratara-inĩ ũyũ wothe nĩ mwatũka gatagatĩ ka ngavana na mbunge ya kaunti, ũndũ ũrĩa hatarĩ nganja ũrathararia ũtungata kũrĩ aikari a Meru. Yendekithĩtie mwatũka ũyũ wetherwo kĩhonia kĩa naihenya na atungata a mũingĩ matũũra-inĩ maheo gĩthomo kĩiganu kĩa mawatho, mĩtaratara na ũtungata wa thirikari cia matũũra. Hiyo yote imeisha na mimi kama kiongozi naenda kuunganisha wote tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hivyo napenda kusema ya kwamba tunarudi Meru na tunaenda kufanyia wananchi wa Meru kazi. Na tunajua Meru itakuwa benchmark ya all other counties kukuja kuona jinsi uongozi wa wamama utang'ara katika nchi ya Kenya. Igũrũ rĩa ũguo, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie mbunge ya Senate ĩcenjie watho wa cira wa kũhagũra ngavana tondũ thikũ 10 ti njiganu kũithĩrania. Watho ũyũ ũkoragwo ũgirĩtie kwarĩrĩria riboti ya kũhagũra ngavana ũthuthuria wa kamĩtĩ ũngĩmwagĩra mahĩtia, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrenda ũcenjie na riboti yaragĩrĩrio nĩ maseneta gũtekũmakania kana ngavana ekũhagũrwo kana honokio. We are happy as women today and urge Her Excellency the Governor to, by her own words, to please take it up. It's a second chance. Let her show the nation that women can also lead. The other thing, Mr. Speaker, I would want to say is, could this House look at the issue of the roles of the first husbands and the first ladies so that in future this conflict can be sorted out? Omothe, gavana wa kaunti ya Meru mũthikabu Kawira Mwangaza no ahomoke na rĩngĩ akũngũĩre thigũkũ ya mwaka mwerũ atarĩ na gĩthĩi ngingo, no gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yake nĩ gĩa kũnyitithania kaunti ya Meru torĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩramũthuthuragia yendekithĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.